Kũragwo. Marĩ na kĩeha na marakara mathiko-inĩ ma James Kangangi Kĩmarũ wa ũkũrũ wa mĩaka 44 itũũra-inĩ rĩa mũico wa rami wadi-inĩ ya Sharagita ũrĩa erĩga gũkua thutha wa kũhĩnda njohi. Atongoria a mũingĩ, atungatĩri a makanitha na aikari a matũũra matiganĩte mwena ũcio marikĩte gũkũmithia wendia wa njohi njũru ĩrĩa ĩrerĩkana gũthinĩkania ũtũũro na kũũraga anyui mwena ũcio. Gavana Sharagita nĩwe ũgũkorwo kĩonereria kĩa ũhoro wa njohi haramu, na tũtigetĩkĩra mũndũ aume na kũu auma athũkie ciana citũ, athũkie athuri gũkũ na atumia. Irabu icio nĩ ta cia ngoma, tondũ rĩrĩ nĩwamenya mũtumia atĩ anyuire njohi aratiga mwana hau. Korwo gavana no ũtwĩte kamũcemanio rĩ, no tũkũhe ndeto nyingĩ mũno, tondũ ithuĩ tũkoragwo na atumia aya nĩo aingĩ kanitha, na mokaga gũtũrehera mateta, tũkarigwo Ngai wa igũrũ tũgũthiĩ na kũ, tondũ mũtumia ũcio orĩire kanitha-inĩ nĩ mathĩna marĩa me mũciĩ, na ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ njohi. Maugĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 andũ 3 nĩ makuĩte, magĩtarĩria mwaka mũthiru andũ 5 kuma matũũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oronjororok nĩ makuire na mageria gũkaya mationaga wa kũmathikĩrĩria. Hapa kuna wazee kadhaa wamekufa kwa sababu ya hiyo pombe ambayo tunauziwa hapa hivi. Na kuna mahali huyu kijana wa mwisho hapo tumesika hapa juzi. Kuna ripoti ilikuwa imesemekana hiyo pombe haiwezi isha hapa hivi. Na wamama wakasikia vibaya, wakasema wataenda maandamano hapo. Cibũ wa itũũra rĩrĩ agĩtĩkĩra mbara ĩno nĩ ĩramagĩtĩra hinya, akĩenda ũteithio na ngwatanĩro ya honge iria ibatiĩ mbara-inĩ ĩno. Ũhoro wa gũkagua njohi njega rĩ, ĩngĩigwo haha manuthu rĩ, how can we identify? Tũtingĩhota kũmenya tondũ ũkuona a clear liquid ĩrĩa ũtangĩmenya ĩkoragwo ĩna kĩ thĩinĩ wayo. But I know kwĩna kitengo kimetengwa ya kuangalia hizo pombe mbaya. Rĩu ũrĩa itoĩ kitengo kĩu hĩndĩ ĩrĩa gĩũkaga nĩgetha tũgakĩraya igagĩthiũrũrũka. Please governor, korwo nĩ ũhote kũraya na andũ acio nĩgetha gũgathiũrũrũkwo irabu ciothe, because today tuko hapa kwa Kangangi. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩkanjĩte marũa ma irabu 3 iria irĩ itũũra-inĩ rĩrĩ iria iracukĩrwo mahĩtia ma kwendia njohi njũru. Gavana Kĩarie Badilisha erũmĩte kĩni na kuga thirikari ya kaunti ndĩgwĩtĩkĩra kũheana marũa kũrĩ endia a irabu arĩa matarĩ na mĩgendere mĩega, gũkũ akĩĩranĩra ũigĩrĩrĩki na ũthuthuria wa irabu. Makauga atĩ gũtirĩ kũndũ mangĩtwarwo, atĩ mena hinya, atĩ mena mbeca, atĩ mena connection. Rĩu nĩ niĩ haha ndũgamĩte, gavana wa Nyandarua thurĩtwo nĩ andũ a Nyandarua, ndĩmaragĩrĩrie, na nĩ tũkwenda gũkĩona hinya ũcio wao kana nĩ ũkĩrĩte wa andũ aya Nyandarua aya maheire wĩra. Andũ acio maraugaga mena license irabu ici ciĩ haha 3, maraugaga nĩ mahetwo marũa, na niĩ ũmũthĩ nĩ ndoka na revocation ya license issue. We have revoked those licenses. Leta hiyo barua hapa. Akienda maabitha a borithi na wathani wa matũũra arĩa magondereire wĩra-inĩ gũkũrĩrwo maitho nĩguo mbara ĩno ya njohi ĩkinyanĩre. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Sharagita kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.